ya barabara ici ikoretwo cienjekete marima na riria kwaura matingihota kumiria mucere wao ende Jogu augite makoretwo makiruta ciringi 3,000 kimera kuri ruhonge rurimi na njira ya mai National Irrigation Authority iria cia guthondeka barabara ici no matikoretwo makiamukira utungata mwega. Hari mbeca tutaga cia tucitaga ORDM, Operation and Maintenance, turihaga kwa NIA niguo iretirwo thikũ ici National Irrigation Authority. Na tucitaga cia operation ya mabarabara na mitaro eno. No riu tutimenyaga na taguthie na mbere tondu barabara icio na riu ni uraciona ihana. Twauta mbeca icio ri kaingi ihuthikaga cithondekagwo bakaira main. No ici cia guku mitaro-ini guku thiini ri ona micere tutihotaga kuumiria ni marima maya na ni urakimora mahana. Riria mbura yaura arimi mahinyagiririo kurihira ciringi 300 hari ikũmi ici cia gintoru cikia marima ona tubocagwo kuumiria na matinga kana ng'ombe kana ginya bunda tondu ngari ndingiingira guku tondu ndu wa marima kuura price ithie kadabo kana igatuika thrice igatwira ni matinga mathiagira kuu na matinga mathiira kuu gukagia mitaro koguo na kwa ni bikithia na mugunda ndimitiga kunene fertilizer kuingiria migunda thirikari no kuoya yoyaga mbeca citu no iticokagia mbeca icio guka gututhondekera mabarabara nitukoretwo na thina na to mabarabara ona ndinoho ona riu ni kurokire kindu kingi gitagwo mbea moya ni guthira turathira. In fact gukuirwo na bikibiki ni raithi gukira kubeana kibarua gia gukua kamubuko kau ka fertilizer gutwara kuria urathi guita koguo moya tuna thina na thina munene muno ni wa mabarabara. Mutongoria wa bũrũri William Ruto hĩndĩ ĩrĩa rĩga kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩeranĩire guthondekwo kwa barabara no icihanĩte ta ciĩranĩro itakinyanagĩra. Barabara zenu zingine thirikari ireka uria wothe ngihota kuha kanitha na igeria ota riri ni rironekana mwena wa atongoria a mung'ethaniro kiumia giki kirainĩkĩrĩra President William Ruto akoretwo na magongona matanyihĩire oyo kuri kanitha na njĩra ironekana kurongoreria gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Kanitha gwĩtĩkĩra mwĩto wa atongoria aya nĩ kĩgeri kĩritũ kĩrĩa kanitha ũrageria kũiganania. Angĩkorwo tũtiathomire na 20 thirikari
Piga kona na sisi tunapiga, tukipiga na nyinyi mnapiga, we have to walk this journey together. Na pastors yage na atongoria gya kanitha really marenda kwihocia na thirikari ria ekuo nigetha hihi maheo favor. No amwe ya ni atongoria a kanitha kana ni a kiuteti marikuithio mutharafa ni uteti kanitha-ini. Politicians tutingimoria tondu maretha platform mundu ri ugukorwo orite njira ni mutongoria wa kanitha fulani uria ukuhingura pulpit hindi matareta ya koguo na wako ni kanitha no uhunjirie kuri andu uria andu marenda na niguo nduraga njugaga ti atongoria meraga andu kuria maguthi ni andu meraga atongoria kuria marenda guthi. Tuheshimu kanisa kwa sababu even in all difficult times ateti maya gukorwo na ihinda iritu kuheo matu kanitha-ini kuringithania na uria kwahanaga mwaka wa 2022. Ona tondu ona wako ni gukorwo na impact ya gucokaniriria andu kuria bado marenda guthi wako ni kwa Rigathi ona ni uronete ginya kuria mathiko ugakora ona kanitha yageria kugiria mundu ati aarie tondu mundu ucio ni akuruhanitio na Rigathi andu makarega. Influence ya wachungaji na kuaga juu sana. Unaweza ambia Wakristo wako tusiende hapo na wakose kuenda. So kwa hivyo mimi kama mama county na mimi nasema we are going to exist with you, na mkipiga kona tunapiga na nyinyi. To the church you must speak for us. Because if you don't, other people will come up to speak. Hado-ini ya Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani muikari mwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga ni atigitwo agitara hathara thutha wa digiri ciake 8 kuiywo na guthinjwo utuko wa gukia umuthi kuringana na Miriam Njagi. Digiri icio ciirwo thaa 9 cia kiroko na gucoka guthinjirwo kanitha-ini wa Apostolic uria itura-ini, na ni uria turamenyithio thiini wa riboti ino ni Francis Mwangi wa Wawira. Ni hathara iria itongitio Miriam Njagi itura-ini ria Ruriĩ Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa digiri ciake 8 kuiywo na Bunda ici zithinjirwo 8 ni citu na ngicoka thutha date 5 November ni kwathinjirwo bunda 5, date 6 December ukithinjwo bunda 9, no muthi date 17 kwathinjwo bunda 9. Riu twatigwo gututari ona imwe na icio nicio turaruta nacio wira. Icio ni ciratumaga tuone kia kuria ona kana uria tuguikana kana tuguthomithia ciana. Riu twatigwo tutari kindu tutire ona ki ni marikite gutunyarira. Hau na hau marumanirira na makinya ma digiri na makinya kanitha-ini wa Apostolic matungo ni matigari ma digiri no nyama ni igukuitwo baitha kenda-ini ciuma kuo tondu ni gukumitwo nja muthuri wakwa kuma nja na mwanake wa wira na ciuma kuo no macoka kuma hau thaa kenda na nuthu ngwiciria niho ciukire ciohoro matua waya makua bunda 8 na kana riu gutiri ona ki makua ciothe. Mary Wambui niwe murugamiriri wa ene digiri kaunti-ini ya Kirinyaga akiuga oro kiumia digiri makiria ma 30 irakorwo ithinjitwo nyama ciacio igakuo na kwenderio muingi utari na umenyo. Nyama ici ni ithuĩ tũrarĩa ona itirĩ kũndũ kũnene itwaragwo. Nyama ici twana igua inyitĩtwo Embu, nyama ici twana igua inyitĩtwo na gũkũ Murang'a. Koguo nĩ kuonania nyama ici ciumaga gũkũ Kirinyaga ona ithuĩ no tũrarĩa. Kiria twina thina ni gukorwo tutioi ribu yayo ni iriku. Koguo ona no ko mundu ararĩa nyama njega ukiuga ni nyama njega na ni bunda urarĩa. Agikira ndeto ino mukonde cifu wa itura riri Godfrey Mithamo augite ciiko cia wici wa digiri ni ciongererekete na gikiro kinene riu akiuria muingi gukorwo ri maitho. Ningwenda kwira wananchi wewe waigua kaundu suspicious ati kandu kundenda kaigua ringi tia gukira ukira wete murata guo mumenye kandu kunda igua kai kurathi ata
waigua bunda itengerete nĩ thaa kenda cia ũtukũ ũbatiĩ kũthiĩ na mbere na gũkoma ona tena bunda ũkĩra one bunda citeng'etie iroretie njĩra ĩrĩkũ ũbũrĩre andũ thimũ nĩgetha tũbote kũnyita andũ arĩa mararuta wĩra ũrĩkũ na wabũra thimũ nĩ mwene ngoragwo na aramu gwakwa nĩ hũrĩrwo ngĩtũteithia na mavetinarĩ mathiĩ mabeti nyama ici tũmenye nyama cia bunda irathiĩ naku. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na riboti yo kuma Kirinyaga nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini nĩ tũracokereria ndũgathiĩ kũraya. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital by transitioning from print. It's one of the greatest nights.